Njoki wa Ndegwa euma gũkũ. Njoki ekũ? Nĩ agũka nĩ ũndũ wa mwena ũcio ũngĩ. Thank you. Wake? Ĩhĩ, reke ageithanie. Oh, kũgeithania. Ĩ, reke ageithanie, Sawa, please. tuĩte mwena ũcio ũngĩ. Ĩ. Ngwambaga kũũmenya. Ũka mwena ũyũ ũkĩgeithanĩria. Mwathani agocwo. Mũrĩega? Wega biũ. Mũthikĩnjĩke ũguo nĩ tondũ wa Ngai. Nĩ Ngai mahinda mothe. Njĩtagwo Njoki wa Ndegwa kana Komanda. Ndĩ mũhonoku na Jesu nĩ Mwathani. Ndĩ mũini na oho ngĩrĩ o mũthaki wa mĩthako ya ngerekano. Niĩ ndiaragia mũno andũ-inĩ. Nĩma. Njaragia kũrĩa ũguo nenda-inĩ. Kagema ararĩ mũrata wakwa mũno na Ngai arokĩmũhe kĩhurũko gĩtathiraga. To the family, Ngai aromũmĩrĩria. Asante. Tũhũrĩre Njoki wa Ndegwa rũhĩ rwega na acio angĩ othe. Hau nĩ hagĩrĩire mũno. Mũkũrinũ wothe wĩ gũkũ, chairman ũnjĩtĩkĩrie moke haha haha mbere. Reverend Timothy, Tungatĩri Mũgũnyi, mũrata wa Jesu, Reverend Jacob, mũnene wa matha, mũkũrinũ wothe wĩ nyũmba ĩno rĩu no oke haha. Saa no warutire ndũgũgĩũka ũmũthĩ. Ũkai, ũkai, ũkai haha nĩgetha nengere Martin microphone ĩno na Timotheo mũtũhe rwĩmbo rũmwe tu tũigue tũrĩ arathime onawe mũkĩnyita wĩra. Hũrĩrai akũrinũ othe rũhĩ rwega, ciana cia Ngai. No mũtheru erirwo ĩ matukũ marĩa egũikara gũkũ thĩ onanie njĩra. Gũkũ thĩ kũrĩ mũtino nĩ ũndũ wa araika arĩa Ngai agatũma moke meke. Asanti. Ongererai akũrinũ aitũ rũhĩ rwega tondũ ndeka ũguo na nĩ ndĩrĩkaga ũguo tondũ Kagema. Arakĩrĩ mũkũrinũ na nĩ wega tũgakĩoya ũndũ ũcio na gĩtĩo kĩa igũrũ mũno. Kana atĩ andũ a Ngai? Asante. Chairman, nĩngwarĩtie ndeto ciaku na ngoiga ũrĩ njĩra ũkĩte na handũ-inĩ haku twakĩnyitwo ũgeni nĩ mũnini waku dada Sara, na ngiuga we nĩwe chairman, na tondũ chairman nĩ akinya, onokorwo no gũcoka ndĩmũhe handũ agĩtũtarĩrie maũndũ merĩ matatũ. Mũcemanio chairman arĩtie nĩ ũiguĩkaga wĩna hinya, nĩngwenda wambe ũgeithie andũ aya nĩgetha ahote gũthiĩ na mbere. Asante. Nĩ nguoya mweke ũyũ ndĩmũgeithie inyuothe. Mũrĩega? Rĩa kerĩ mũrĩega? Ona rĩa gatatũ mũrĩega? Mwathani amũrathime mũno. Njĩtagwo Reverend Peter na ngoretwo ndĩ chairman kuma ira nginya ũmũthĩ, na no tũthiĩte wega, na nĩ njũĩ atĩ saa nĩ ekũmũtarĩirie maũndũ marĩa mothe tũkoretwo tũkĩrĩ namo, tondũ no ngũrumagĩrĩra ndĩ mĩtambo-inĩ. Na nĩ ngũgoca Ngai tondũ nĩ mũkĩte, nĩ tondũ kĩeha nĩ gĩthiraga wona kĩagayanwo, na mũndũ nĩwe wĩthuragĩra ũrĩa ekwenda gwaka na material iria akoragwo nacio. Mwathani agorogocwo. Material nĩ nyingĩ, no ti ciothe ciakaga hĩndĩ ĩmwe, tondũ angĩkorwo tuĩte nyũmba ya gwaka na mahiga, ndũngĩhũthĩra mabati gwaka mũthingi. Mwathani arogocwo. Ũguo no taguo, tondũ maũru no maingĩ na maũndũ no maingĩ marakĩario, tondũ inyuothe mũrarĩ arata Kagema na ingĩ nĩ arata Karangũ, na ithuĩ nĩ tũmũĩ. We nĩ ũngĩhota kũmenya kĩndũ kĩrĩa ũkwenda gwaka nakĩo na ũrĩkie nakĩo maũndũ marĩa ũroĩ Kagema namo na marĩa ũĩ Karangũ namo. Mwathani agocwo. No nĩ ngũgoca Ngai nĩ tondũ inyuĩ mũkĩte ũmũthĩ, tondũ mũkĩte nĩgetha tũmĩrĩrie bamĩrĩ ya Karangũ na tũnyitanĩre nĩgetha ithuothe tũhurukie Kagema, tondũ ararĩ mũrata witũ. Ndikwenda kwaria mũno tondũ wa mbirũ ĩrĩa twĩ nayo, mũndũ ũgwĩtwo Mũbĩa, ngwenda o tũthiĩ o na mbere nĩgetha rĩu tũingĩre ha gũgĩetha, nĩgetha twambe tweherie kĩeha kĩmwe. Kĩeha kĩa mbere nĩ atĩ Kagema nĩ akuĩte. Ihoru rĩrĩa rĩngĩ rĩrĩa inene mũno rĩtũikarĩire nĩ ihoru rĩa ciringi 2,750,000, tondũ rĩu no tũremwo nĩ kweheria kĩu kĩngĩ gĩothe, no tũgerie mũno tweherie rĩrĩa rĩragĩtũkorire. Na Mwathani amũrathime. Thank you, hũrĩrai chairman ũrĩ wega. Ũhoro ũcio nĩ mwega mũno, na no ngwenda kũgweta ciugo icio atĩ tũrabatara 2,700,000, almost 3 million. Na hĩndĩ ĩrĩa Sarah James ekwaragia nĩ aigire ona korwo tuonana tũkĩrĩrĩrie twĩna mũtumia wa Kagema, na no tũmũnengere o kĩndũ ahote gũtwarithia mũtũrĩre na mbere, tondũ gũkĩna ruo rũnene mũno. He hĩndĩ tũrarĩ na mũcemanio ũngĩ ta ũyũ haha, na ndikuga nĩ waũ, no mũcemanio ũcio nĩ tũrahotete gũthiĩ na njĩra njega mũno. Tuonire ona twĩna group ya WhatsApp. Mahinda-inĩ maya tũrĩ nĩ maritũ mũno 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 mũno, nĩ maritũ tondũ ta rĩu icio waigua 3 million gũcicokanĩrĩria nĩ ũndũ mũritũ mũno, no nĩ tũrahũthagĩra njĩra njega mũno, na no nguona njĩra ĩyo, chairman, ũngĩnjĩtĩkĩria no tũmĩhũthĩre gũkũ. O mũthenya tuokaga tuoka macakaya, tũkaheana kĩrĩa mũndũ arĩ nakĩo, na Ngai nĩ atũhotire gũtũhotithia kĩrĩa twabataraga, tondũ mũgathe nĩ mũira wa ũhoro ũcio, arĩ ũmwe wa arĩa magĩtongoragia. Kĩrĩa twabataraga nĩ tuonire, ona gĩkorwo kĩarĩ igũrũ. Nĩkĩ? Tondũ o mũthenya nĩ twahotaga gũka tũkahota gũtiroha. Rĩngĩ no ũkorwo mũbango waku ũrenda ũheane ngiri 20 kana ũrenda ũheane ngiri 30, na rĩngĩ thaa ici wĩna ciringi 2,000 kana atĩa. Salome, tũkĩona nĩ wega tuoka tũgakorwo twĩna kanya kau ga gũcirogotaga. Na ndacara nĩ ngũririkana, tondũ no ndagĩkuonaga no woka no geka ũguo. No mũthĩ, tondũ chairman nĩ njũĩ rũtha nĩ ũnengerete, no tũgere njĩra ĩyo nĩgetha tũhote kũhũthahũthia, tondũ tũramenya maũndũ nĩ maritũ mũno na ũrĩa kũhana. Tũkwenda tũkageria o njĩra o yothe tũtekũigua atĩ andũ nĩ marahinyĩrĩrĩka, na Ngai witũ atũteithie mũno na Ngai atũrathime. Ũguo ũrĩa nguona nĩ kanya ngũheana. Brandon hau ũguo na dada Sara na Wambui rĩu mwĩharĩrie kwandĩka tondũ rĩu nĩ kwandĩka kwandĩka mũndũ ahethia na thimũ nĩ ndĩmwĩraga nĩ mpesa ahe kashi ngamwĩra nĩ kashi nĩ sawa sawa nĩgetha raini yothe yũke wega na nĩgetha mwathani atũteithie ũrĩa tũgũthiĩ mwathani atũteithie ũrĩa tũgũthiĩ. Ah, kwambĩrĩria tu nokuo gwĩ thĩna ndambia kuma kũu kũngĩ kwambia tu nokuo kwĩna thĩna ndambia tu kũu kũngĩ maũndũ marĩũkaga meigĩte ũguo mũthĩ mũngĩtĩtĩkĩria investors aitũ arĩa twĩ nao hingũre nao kaũndũ kau njoke ndĩmũnete kanya ũguo mũke mũnengerete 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 rĩothe twĩ nao raini ĩyo nĩ ĩgũkorwo ĩ njega ũhoro ũcio naguo ũhũthĩre ndagĩka 20 na njoke ndĩmwĩre ningĩ kaũndũ kangĩ gathũkagia mũcemanio ta ũyũ nĩ atĩ waheana ũkoima hatiũkaga wega ũtũmaga arĩa watiga wanyita gacara ũtũmaga arĩa watiga ma makaigua ta wama ta wamahũthia mwĩtĩkĩre tũhũthĩre ndagĩka 20 kana 25 nayo no njĩra ĩmwe ya gũcakaya tondũ tũkĩrĩ ahunjĩrie ndũmĩrĩri cia macakaya nĩ heane rĩu rĩngĩ nĩ ya mũcumarĩ nĩgetha maũndũ mothe mathiĩ wega investors othe arĩa ndĩ nao mangĩtĩkĩra tu no ndĩmahoe marũgame na igũrũ o kĩrĩa mũndũ ekũheana tondũ tũretĩkia twĩ nawe rũciũ noke noke na ũndũ ũngĩ twacokera tũgĩka mũcemanio-inĩ ũcio nĩ ngũmwĩra haha matanarũgama ũngĩheana ũmũthĩ rũciũ woka rũciũ na ndĩraigua gũtwo twĩ live rũciũ woka tũtigwĩtagia na nĩ ngwĩciria rĩ andũ aingĩ ti makoragwo mũcemanio ũcio nĩ maramenya nĩ atĩa ndĩroiga arĩa moka ageni nĩo twetagia no wendire kuongerera ũguo nĩguo tũrĩkaga nĩgetha mũndũ wothe nĩgetha ndũkanagĩe atĩ na ũhoro wa gũtĩra rũciũ uge nĩ ndĩrarutĩte aca mũtungatĩri Timotheo nĩ ũkũririkana ũhoro ũcio ndĩraũririkana wega biũ nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio rĩ investors arĩa ndĩ nao na twambĩrĩirio nĩ mũgathe na ũkwenda mũkĩrũgame gate path no kwenda mũrũgame na arĩa angĩ makĩrĩ kuo nĩ ndĩrona aingĩ mũno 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 ndĩrenda kũmũgweta na marĩtwa ndĩrenda mũrũgame mũke haha aya nao mathiĩ kũnyandĩkĩre tu ngũgera gacĩra kau nĩgetha hathiĩ wega na niĩ mũmenye na mũnjĩtĩkie atĩ waheana ũmũthĩ na niĩ reke ngwĩre hekwo he kĩũndũ mwathani aheire nĩ gĩa kũmenya rũciũ kũngĩũka ageni angĩ ona thaa ici tũngĩhingwo maitho heongerere andũ angĩ nĩ ngũmenya arĩa tuma kuu ndiũĩ kĩgĩko gĩ kĩũndũ kĩa mwathani ũkai mũhe indo ũkai o haha investors gũkũ twĩ nao nĩ aingĩ mũno arĩa me gũkũ rũgamai mũke rũgamai mũke tondũ makĩrũgamĩte o erĩ ngũgĩka atĩa ndĩ ta mũndũ tũgũkĩragia na erĩ o kĩrĩa mũkũhe niĩ ndirĩ na mbara hei nĩngũmenyera ngũthiĩ ndagĩka 25 ngorwo ndĩkĩtie oho tũkũhũthĩra namba rĩrĩ sorry nĩ ũndũ wa wa thimũ 0743 236 706 ĩyo nĩyo namba ĩrĩa tũrahũthĩra 0743 236 706 na mũndũ ũgwĩtwo Gatepath Joe nĩ atũhingũrĩra na 10,000 mũringĩre igũrũ wega M-Pesa nake mũndũ ũgwĩtwo Dama wa Dama Mobiles Spares nĩ atũhe 30,000 M-Pesa tũrathiĩ ũguo tũgũthiĩ ũguo kahenya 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 gategũthũkia ũndũ tondũ ona ingĩgera njĩra ĩyo nĩngũthũkia nĩngũte mahinda ndikwenda kũrũgamia andũ na ikundi ciao ngwenda kuga atĩrĩrĩ athuri arĩa othe ndĩ nao gũkũ na anake nĩ marũgame na igũrũ Tũhe namba. nĩngũmũhe mwarũgama bai mũrũgame na igũrũ njĩra ĩyo no ndĩmĩgere na ĩkorwo ĩ njega na mũnjĩtĩkie ũguo ndĩramwĩra niĩ rũciũ muoka atangĩenda kuongerera niĩ ndigakwĩra atĩ ongerera. Ngadiru na arĩa magoka rũciũ ageni, ũkai haha mbere, ũkai haha mbere. Na ithuĩ twatigwo tũikarĩte thĩ, ndaiga mumĩre haha, umĩrai haha, tigai kũmaka, tigai kũmaka. Ngũmũhera namba o haha, mũtikamake ona hanini. Nĩ ndĩramenyithio haha atĩ ona wanengera ũkanjĩraga rĩtwa rĩrĩa wendaga kũihũrio, nĩgetha niĩ ndĩrĩthomaga rĩaku na harĩa ngaiga ũrĩa wendaga kũihũrio. Na nĩ kuga atĩrĩrĩ, njũgũ angĩtũkangi ndũkae kumama athuri aya makĩruta indo. Ĩĩ, o ĩĩ, tũtingĩgiria mũndũ gũkiuga. Ndathiĩte, ndathiĩte, ũcio nĩ mũrata wakwa na nĩ njũĩ, nĩ ndĩmũĩ. Andũ aya othe nĩ mahũrĩrwo rũhĩ rwega, nĩ wĩra mwega. Mũcemanio wa mbere andũ aya mokĩte ũũ nĩ magegania manene. Kapenso ndũke haha, ũrakĩona harĩa tũrĩ. Oh, wĩbangĩre haha. Asante. Haya, rorai haha rĩu. Nũ ũyũ? Oh, sorry, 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 sorry. Nĩ namba. Thank you. Rorai rĩu. Watũma na thimũ rĩ, tondũ namba nĩ ĩrecokera rĩ, mũtigĩrĩre nĩ mwareka nyone, no ndinarora nĩ tondũ wa gĩtũmi kĩngĩ. Ti balance yaku ndĩrarora ndingĩruta mĩtugo ĩyo. Ndĩrarora nĩgetha rĩrĩ, ngahota, nĩgetha ngahota rĩrĩ, gũtigĩrĩra mathabu harĩa nĩ matwarana wega. Githĩ tiguo ĩ? Tũtikahũrithie arĩa marandĩka kĩ? Mbara ĩtarĩ njega. Ũrĩa wĩna kaci reke nyambie na andũ a kaci. Ũrĩa wĩna kaci ũkanjĩra rĩtwa rĩaku. Kamande. Kamandaman. Rora haha, thiĩ ũkũra haha. Ĩno nĩ ciringi 1000 na nĩ kaci kuma gwĩ Kamandaman Karathi. Sorry. Ũyũ nake nĩ Bishop Sheki Sheki. Ciringi 700 kaci Karathi. Ũyũ nake nĩ Joshua wa Bidani, ciringi 1000 kaci Karathi. Mũndũ ũngĩ wĩna kaci? Mũndũ ũngĩ ũrĩ na kaci? Mĩrĩ mĩrĩ gũkũ athiĩ nja nĩkĩ? Wĩra ũyũ ũkĩrute? Oh, nĩ sasa gĩtwaranei na mũrata wa Jesu. Akĩrĩ gũkũ athiĩ. Aya. Ciana cia Ngai mũkandoraga matigethũe tondũ ndethũa. Rĩu ndĩrenda tũmũhe namba. Ciana cia Ngai mũkandoraga ndamuona akĩthiĩ gũtwara guoko guo kanja ndũtige. 0743. Gachara coka haha, heanĩre namba haha. Gachara coka haha. Ĩĩ ni 0743 236 706. 0743 236 706. Ĩkũruta Jane Joy. Wona yaruta Maimuna arenga. Rĩu ũyũ nĩ Sami, ũyũ atwendegeria ngari na nĩ M-Pesa Wambui Brandon nĩ mũranjigua? Dada Sara nĩ mũranjigua? Samitosu 5000. Aha. Ũyũ nĩ Gachara na nĩwe tũnengerete saundi ĩno 2000 M-Pesa. Ũyũ nĩ Kĩnyanjui wa Ngũnjiri 1000 M-Pesa. Waruta wĩra mwega. Harĩ wendaga tũkũihũrie rĩ? Hana ũguo wendaga wa ngari, reke tũkaigaga wa insurance. Rora haha, ũyũ nake nĩ Kĩnuthia John. Ũyũ atwendegeria insurance na agatwenderia nginya ngari. Niĩ ndikwendaga uge ũguo ndona ndũnauna na ngwĩraga ũkahũthĩra ihinda wega. 3000. Aha, tũgũthiĩ ũguo kahora kahora. Oh, ũyũ nake nĩ Shagawa Shagawa wa Njang'ĩ 1000 M-Pesa. Ũyũ nake etagwo Wabarĩ 1000 M-Pesa. Tũgũthiĩ o ũguo kahora kahora. Ũyũ nake nĩ MC Ng'ang'a wa Matha. Nĩ arĩa amwe mokĩte na hinya mũingĩ mũno na araruta wĩra mũthaka mũno na nĩ aratũkenia. 500 M-Pesa. Thank you mũno Ng'ang'a wa Matha. Mũthuri worie kũ? O nake etagwo Wambogo 1000 M-Pesa. Ah, Shadi, Shadi, sorry, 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 sorry. Sorry mũno Shadi. Oh. Oh, nĩ arutana Mary Hope 1000. Ũguo kwandĩka Mary Hope, no korwo nĩ mũthuri waruta, tondũ gwanjĩra. Ĩĩ, ona we ũngĩenda kũrutĩra mũndũ ũgoka. Jason Bogo 1000 M-Pesa. Ndĩrakorwo ndorĩtwo wega mũno. Ũyũ nake nĩ PK wa security na protocol. Na nĩ atũnyitagĩrĩra wega mũno 1000 M-Pesa. Kaba tũthiĩ ũguo tondũ nĩ karũgendo ga kahora kahora na ũhoro ũkagĩra. Ũyũ nake thimũ nĩ igĩrĩ, ndĩrĩ igĩrĩ ngũrora ũhoro wayo. Tagwo Sam wa ile kitu Wambui mũtirarekodi Sami wa ile kitu 1000 M-Pesa. Ũyũ nake tũmwĩtaga nĩ wa maca eh? Wa macaria wa macaria na ndacara nona andũ aku nĩ maroka eh? Nĩ maragũkenia 5000 M-Pesa. Ũyũ nake tũmwĩtaga Peter Ihiga 1000 M-Pesa. Igongona rĩaku nĩ rĩa mweri cigana? Mweri 3 wa 9. Tũtithiaga kũgweta ndũkanamake, tũgwetaga nginya macakaya-inĩ tondũ ithuĩ tũgoka. Nĩguo nĩ tũgoka. 1000. Ĩĩ. Oh, Wambui haha nĩ Brandon. Ũyũ nake etagwo Lakewood Funeral Services 3000 M-Pesa. Tũthiĩte wega mũno. Ũyũ nake etagwo Martin 1000 M-Pesa. Ũyũ nake nĩ Njũgũna Ngaca. Ngorothe mũthuri. Ye nĩ nguonire harĩa ũguo. Ciringi 1000 M-Pesa. Thank you. Nĩ nginyu, nĩ nginyu. Eric, sikuwa nimeangalia. Huyu ni Reverend Eric Mwangi Mwathi kutoka huko kwa Bishop 1000. Mwangi Eric Reverend. Kuma kule kwa Bishop G King'ori. Tony Director Douglas Shia. Oh, sorry. 500 M-Pesa. Nake nĩ Wakirega. Wow. Ngai, wana ũguo. 700 M-Pesa. Andũ aku nĩ maroka wega mũno dada sana nĩ ũrona ĩ. Amarenda maigire hau nĩguo gũikara ĩ. Nĩ sawa. Ũyũ nake etagwo Kapenso. Na Kapenso nĩ aheana ciringi 1000 M-Pesa na nĩ ararũgama gĩtĩ kĩa MCA kũrĩa wa Munyoro ndani. Tũmũheire kura aikare nacio. Eh? Twamũheire kura aikare. Na ũramũheire? Araikara nacio. Ah, nĩ sawa. China. China 1000 M-Pesa na igũrũ. Thank you. Andũ acio matigĩrwo matinaruta wĩra mwega. Nĩ mahũrĩrwo karuhĩ kega tafadhali, mahũrĩrwo karuhĩ kega. Na ũrĩa ũkandĩka tigai kũrora. Haya. O hĩndĩ ĩyo tũgwĩka ũguo rĩ, hatinagwo andũ atandatũ mathiĩ. Ndinamenya nĩkĩ, na nĩ ngugĩte andũ matibatiĩ gũthiĩ. Tũgĩka ũndũ ta ũcio, nĩ mahĩtia. Atungatĩri ndikwamba gũka harĩ inyuĩ. Reke njũke he all ladies tafadhali. Tũrũgame. Twambĩtie wega nĩ carĩ ũguo ndona carĩ ũgĩka. Rũgamai mũke. Rũgamai mũke. Tũgũthiĩ ũguo kahora kahora. Wambui wanjĩria. Oh, ndakinya ha gũtangatha atungatĩri. Ndakinya ha gũtangatha atungatĩri. Nĩ ngũtangatha ndeto ĩyo tondũ nĩguo ngũgwĩka. Ai, nĩ mwanjega. Simame tu tafadhali tumalizane na hii kitu. Tu, kwa upendo tu. Nĩ mwĩraga kwa wendo mũingĩ. Aya, wanja kuma gũkũ. Ndiũ ndĩrakua. Ah. Wakuja wote. Nĩkĩ mũrerana? Nĩkĩ? Kagũthire. Mothe surrenders. Eh, bogi, ndingĩhota gwĩ kũndũ kwĩ hau. Ũkĩũĩ ndĩna thĩna kau. Sawa, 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 sawa. Twĩkĩrĩkei, twĩkĩrĩkei, twĩkĩrĩkei. Reke moke, reke moke, reke moke. Oi, ma mwathani amũrathime mwathani amwĩke wega. Wĩrutĩri ũcio nĩ mũnene. 0743 0743 236 706 0743 236 706. Karibu sana Bishop Joshua harĩa harĩa atungatĩri. Ona no aihũrie ibuku hau no andĩke o kaũndũ. Haya, rĩingĩ mũno mwatigwo gĩtĩ-inĩ. Nĩ ndĩramaka kaba ũgoka nitarudia nitarudia 0743 236 706. Mũtigetikagĩre kũnditũhĩria ĩ nĩgetha maũndũ magathiĩ wega na Ngai nĩ arĩmũrathima o mũgoka tu Shiko one kaya na marũgamĩire gwa investors na o ah ũraiga mũndũ ũyũ nĩ mabatiĩ moke. Mary Hope nĩ mũrutĩre. Mary Hope ciaku nĩ ndute. Ĩĩ ciaku nĩ ndute na nĩ nyandĩke. Shiko mwangi, kujeni hapa, wakuja wote, kujeni hapa tuharakishe kidogo. Unajua sasa hawa wakianza kuketi sitajua ni nani hajakuja. Nikio kĩratũma ndĩkuja. Twende kazi. Ũrĩa wĩna kacira githĩ? Nyambe na kaci. Ũyũ etagwo Salome, ũyũ nĩ gũtũrugĩra atũrugagĩra. Sally Caterers. Ĩĩ, ũguo Sally 2000 cash. Brado. Kamata. Ngwenda mũndũ wĩna kaci nĩoke. Mũndũ wĩna kaci. Ũguo inyuothe nĩ thimũ. Ũyũ nake etagwo Ruth Kariuki. 1000 cash. Ah. Mũndũ ũngĩ wĩna kaci. Oh, yeah, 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 yeah. Nĩ sawa. Thimũ rĩu. Ũkanjĩra rĩtwa. Nyawĩra, Brandon, M-Pesa rĩu. 1000. Diana Kamande M-Pesa 5000. Wow. Mũtikaime, mũtikae kuma nja andũ makĩruta. Kuihũria ibuku hii, kuihũria ibuku hii. Mũtikaime nja andũ makĩruta. Haitaonekana vizuri. Ũyũ nĩ Wambui wanjiria. Rĩrĩa wanjirie, nĩngũgwĩta wanyu. 2000 M-Pesa. Ngwendete mũno we. Lee Closet. Lee Closet 10,000 M-Pesa. Thank you. Christine. Christine Shamil. Oh, Shanice. Oh, Shanice. Okay, sorry. Wĩgwĩta Shamil. Niĩ no ngwĩtĩkĩrĩte. 300 M-Pesa. Asante. Yokoina. Waja 3000 M-Pesa. Ngai akũrathime. Wambo Wambui 1000 M-Pesa. No nĩ ũguo rĩu nĩwambĩrĩria rĩu njigua tũmota tũu tũkĩnjũkanĩrĩria. Wa Joy 1000 M-Pesa. Ndacana ũraigua andũ aku nĩ mararuta. Atĩ nĩagĩria. Ndĩramatindĩka mũno. Jane Kariuki 500 M-Pesa. Wow, wow, wow. Na andũ no maraingĩra, andũ no mareyongerera. Karibu sana Waithaka wa Jane na timu yaku yothe, karibuni. Blender 1000. Hena handũ ndĩraigua inegene rĩu. Oh, kota kĩrĩka nĩ manena mbai nĩgetha kũhote gũtwarana hau. Na rĩu ngĩrora Brandon nĩegũtiga thutha. Eh, ndiendaga gũkorwo ũkirĩte ũguo ta igana rĩa mũndũ. Njoki, ũyũ nake nĩ Njoki wa Ndegwa. 1500 mbeca. Andũ ũguo cari mahũragĩre rũhĩ. Nĩ ũreka wega. Reke angĩ marege kũhũra tu. Ciwa gatũrũme na Sara. Ona no maroka. Nake nĩ ongerera 500. Na maneno nini nĩ tũrathiĩ kahora. Haya, karibu sana GM Getonga, atungatĩri acio maraingĩra marekwo maingĩre na magakĩandĩka hau nĩgetha hathiĩ wega. DJ Fit, wow, 1000 M-Pesa. Oh. Rola haha. Andĩkaga nĩ wandĩke star. Tondũ thimũ yake ĩ live na ĩ live ũguo rĩ nĩarenda kũruta 2000 ũguo no kwandĩka mũhe star tondũ tũkĩrenga ũguo no gwĩtia gwĩtia ndĩrandĩkwo atĩ no nĩguo andĩka thengiũ mũno Liz na ndikwĩrĩgĩte marũmanĩra Liz ĩrĩ aya Liz nake haha nĩ atuongerera 5000 ora ũrahũra ũrĩa wĩka ndũkamake ndũkamake waithĩra wa waithĩra wa dada Sara. Dada Sara no ũraigua andũ aku mokĩte wega mũno 1000 M-Pesa mũtumia wewe eh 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 nĩ kwanegenwo he handũ hena inegene ndiramenya kũrĩa rĩrauma. Eh? Ũguo ndigwĩtĩkĩra na hau nĩma hena neo 0743 236 706 na hei namba ĩyo na mũkũre ndĩmũhe nĩgetha akamũhe namba 0743 236 na 706 wanjĩra no Esther nyandĩkĩra Esther 500 M-Pesa. Thank you, thank you mũno sana one na wagĩa andũ angĩ erĩ magũteithia ũgũthiĩ ũguo ndagĩka ya mũico ũkorwo othe makĩhũra Ahiti na rũhĩ. Ũyũ nake nĩ Sumberi na nĩ mũirĩtu mwega ndona nĩ aratũbanga wega mũno gũkũ na mwathani akũrathime na wĩra ũrĩa ũraruta kuma ira nĩ ũrutĩte wĩra mũnene mũno ciringi 10,000 ũhũthĩre indo wĩ wega. Ũyũ nake etagwo Vero Karaja. Ũyũ nĩ kũinainaga nĩ kũhandĩra o hĩndĩ nĩ hĩndĩ yoka rĩu 500 M-Pesa na nĩ inaga wega mũno kuma Kameme TV etagwo ũtheru wa rũrĩrĩ ciringi 1000 omwana o Kameme bado acio othe nĩ a timu ya Martin makoragwo makĩgoca kũrĩa ũguo nĩ mũrageria nĩ mũramũgeria 1000 nĩ dada sana ũyũ ona maroka kuma kwĩ magĩrĩ nake nĩ atuongerera ciringi 500 ũringĩre irio wega. Rora haha Wambui ũyũ etagwo Beatrice mũrata wake harĩa rĩ atũma 2000 tũmwĩtaga atĩa? Ha? Wanjirũ wa Mwangi 2000 nake Beatrice nake atũhe 10,000 o pesa ĩĩ yothe ndakwandĩka. Nake ũyũ nĩ Florence kuma bado kũrĩa kwa Bishop Jimmy King'ori nake we mwene nĩ aheana 1000 na thabarĩ ĩyo no oke kũrĩkia. Kwa andũ ta Rozaro nĩ ndona nĩ maingĩra Maithaka wa Jane mwathani akumio twakena mũno tũrĩ mwana no mbere ya hau hothe mbere ya hau hothe reke na atungatĩri arĩa ndĩ nao marũgame na igũrũ metĩkĩre tũmoke haha o ũrĩa mũndũ ahana o ũguo thabarĩ ĩno ĩkĩrĩ ndai tũgakĩrĩkia o mande gĩtuo twetha ũguo na tuoka na tũnini tũnini rĩ Jaza, jaza. Atungatĩri othe nĩ marũgame. Brandon Level Timothy 1000 ũyũ nake nĩ Pastor Julius kuma JCM 2000 cash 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 nyita ũyũ nake nĩ mũtungatĩri Kibirio Kibara kuma kũrĩa JCM 1000 M-Pesa 0743 236 40 706 0743 236 706 rĩngĩ 0743 236 706 ĩyo tiro raini ĩyo ĩrĩ rĩa gĩthara manwa nĩ kaci yaciku nĩ kacirehaga haya Brandon twende kazi na Jane 5000 kuma kwĩ Bishop Joshua Akaosh M-Pesa Joshua Muthee kuma kwĩ